Ingiuga Ngai wakwa ndũndathime. Thank you. Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kitogo mwena wa Kinangofu kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩkuo atumia maragomanĩte gũkũngũĩra mũthĩ wa atumia thĩ yothe na ũrĩa ũkũngũagĩrwo o mwaka tarĩki 8 mweri wa gatatũ, atumia makĩenda ũrũmbũiya wa mwana wa kairĩtu gwĩkĩrĩrwo mũno kuona ciana cia tũirĩtu nĩcikoretwo cigĩtũngio ngero nyingĩ Nyandarua. Akorwo tiwe ũratwara kairĩtu kau ona kahĩĩ mwana waku cukuru, make sure nĩ mwanyitana na neighbors. Ũmũthĩ agatwara ciana, rũciũ nawe ũgacioya ũgacitwara. Nĩ tondũ kũgirĩrĩria waganu ũrĩa tũronire, kairĩtu karoragirwo o rĩrĩa kaingĩra na kwao, no hena mbembe haha karanyitwo na kararĩpwo na karatinangio kĩongo. Ũguo nĩ tũrehoya mũno mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũkorwo na ũgitĩri mwega ũhoro wa aciari nĩ ũndũ wa kũgitĩra ciana citũ. Mũmbunge mũtumia kaunti-inĩ ya Nyandarua Faith Wairimu wa Gĩtaũ augĩte nĩ ũndũ wĩ gĩconoko kuona kũrĩ ndũrĩrĩ citarĩ ciatiganĩria ũndũire mũhĩtũke nĩ mahinda na ũrĩa ũtũmĩte mwana wa kairĩtu kwagĩrwo kĩene mũtũrĩre-inĩ. Kwĩna atumia macokereire ndeto iria ciarĩ cia tene cia kũruithia twana acio maugĩre imbu ugai ĩngĩ ugai ĩngĩ washindwe katika jina la Yesu. Na ũngĩona mũciari ũrorete maũndũ-inĩ macio, tafadhali sema. Oho atumia nĩmathingatĩtwo kwĩyumĩragia na kũhũranĩra iturwa ngũrani cia ũtongoria kuona marĩ na ũhoti wa gũtongoria bũrũri ikĩro-inĩ citiganĩte. Atumia meyumĩrie marũgame itĩ, matige guoya, matige gwĩtigĩra arũme. Gũtirĩ gĩtĩ kĩa mũndũ, gũtirĩ gĩtĩ mũndũ atangĩrũgama. Ndũgetigĩre kũrumwo kana kũnyũrũrio. Mũtumia wothe ũrĩa ũkũrũgama, ithuĩ twĩ thutha wake, tondũ ithuĩ tũrĩ atumia na tũtiombirwo tũrugage ithuĩ, aca. Tũtiombirwo no gũkumutha thaburia na waya, aca. Tuombirwo na ithuĩ no tũtongorie. Rita rĩrĩ nĩ mũtumia. Mũtumia nĩwe ũkũhota kũmenya kũrĩa atumia magĩagĩra ciana, atĩ nĩ kũrenda ndawa na ndagĩtarĩ wa kũheithia atumia ciana. Mũtumia nĩwe ũkũmenya ciana cianyu cia natharĩ nĩ cigana na ndekũnyua ũcũrũ wa ciana cianyu. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.